watho wa mwaka wa 2023 wa rũhonge rwa ministry ya ũrĩmi rwa AFA section ya 43 rwagiririe wendio wa makadamia nja ya bũrũri matarĩ makonyore. Na thutha ũcio watho ũyũ wanjia kũrutithio wĩra, mahinda kwa mahinda arĩmi a makadamia makoretwo makĩrĩra thogora wa thĩ wa maciaro mao. Ithuĩ tũtikwenda mĩkana harĩ indo citũ, ũtũhage mĩkana arĩmi makaremwo nĩ kwendia indo ciao nĩ ũndũ wa mĩkana. Na hĩndĩ ĩrĩa makadamia moimĩte ciringi ithatũ kana magaitĩka, tũtiendaga thirikari ĩgĩũka gũtũhe wĩva ta ũrĩa ĩheaga andũ aigwa, ĩkahe andũ a kahũa. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũteithagio ndakĩo. No hĩndĩ ĩrĩa twagetha magetha maitũ nĩ tuonaga tũigua thirikari ĩkĩingĩrĩra. Makiuga rĩrĩa thoko ĩno yahingũrĩirwo endia ya makadamia nja ya bũrũri matarĩ makonyore, agũri nĩ maingĩhire, na ũguo makadamia mao makĩgĩa mbeca kumana na ũcindani wa agũri. Kũvenereria waziri na andũ acio gũte mũrĩmi wa ikuo thĩinĩ wa mũcemanio wao, kĩũria kĩrĩa tũkĩenda kũũria nĩ atĩ interest ciao nĩ ciaũ, mararĩrĩria ũ? Tondũ aya nĩo arĩmi aya twĩ nao, na acio twĩ nao kũndũ kũgwĩtwo Sun City Sagana. Nĩ ũhoro ũroka rĩrĩ minista wa ngirigaca nĩwe Andrew Karanja rĩrĩa ararĩ mbere ya mbunge ya Senate gũthathaũra ũhoro ũcio makĩria, kũrĩa nĩho ongereire ihinda rĩu na mĩeri ĩngĩ ĩtandatũ. Tũratwara memorandum kwĩ minista acoke maũndũ marĩa mothe twandĩkĩte matano no a section 43 ũreheririe. Ndanaria ũhoro wa commodity fund, tũheo commodity fund ta ta produce iria ingĩ. Na nĩ mũcemanio ũtabanĩtio mwena wake no ũkĩrehe hamwe anyiti itemi kuma ũrĩmi-inĩ na ũgũri wa makadamia gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Rĩu watho ũyũ kũu wahota gũgacoka next year, rĩrĩa arĩmi maragetha makadamia mao magegwa kũmendia. Tũroria atĩrĩrĩ, just a fair competition, eheria watho, hingũra mũrango, reke ithuothe tũingĩre ground, agũri othe maingĩre ground. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.